Aikaria matura ma Mwangaza na Kiriogo thiini wa wodi ya Shamata maraikara na hahu ya tharikira cia ngari na hiti miciini yao makiuga ni matungitie hathara. Thina witu ni nyamu cia githaka iroka guku gwitu. Kwina ngari, hena ngari na tiemwe na ngari yo ni turireire mburi, ni turireire ng'ombe, ni raria ngui na ni turaigua twina guoya muno tondu ona tutirahota gukiruta mawira maitu ni gwitigira nyamu ici cia githaka. Kwina guoya muno makiria riu tondu ona nginya andu akonta mathaa ma hwaini akonta iria ni tugiragirwo rimwe late ririkiragwo nginya thaa 2 andu ni makomena guoya gutwara iria tondu ni marona nyamu no ikorwo iri o guku within na ndiramenyeka iria iri ngikorwo iri. Nie uria ndingihoya ni thirikari ituteithiririe ni tondu ona hau turi raini-ini ya thitima na gutiri hindi ithui tugethaga hindi ciothe twahanda nugu ciukaga igaturira nugu ihotaga gutuikaria ta mundu we no utinde hau no ndagika iria uriuma hau nugu ni ciukaga na nugu ni cigaine ikweherie muthenya umwe tu na wehere uhoro-ini wa ati urari na irio. Winnie Njoki uria ni umwe wa aria mburi ciake itharikirwo augite ngari ndiratira itura-ini riao ria Mwangaza na Kariki. Ni miario nyititwo mbaru ni Ndegwa wa Ndeto mari na Nicholas Nderitu magitariria ati ona ngui onacio itiratigwo na thutha ngero-ini icio. Gukiri uguo munini wa murugamiri wa KWS Nyandarua niwe Hassan Alkano oritie muingi ndugetigire nyamu icio ona gutuika no aramarutira mukana wa gucitharikira akiuga ciahaya gucungiriria ugwati makiria. Cui yambire ikiruma njau igicoka riu igiukana gwakwa igiuka igikua harika niro ndacokire kiroko gwakia ngithi kwa my cousin uri o hau no mugunda umwe nguruga tondu ndathia kumwira emenyerere hari nyamu irari ya ng'ondu niro ndakorire nayo gwake irari thanya na iratiga yoraga gaturume no ni amiguire na akihota guthie na no ni gakorirwo gakua iraruta kiria ngui micii na kuria nginya mburi icio. Koguo undu ucio ni twa reportirwo na onedi na ithuĩ ni twa reportire through kwa KWS ni marari aware ati kwina nyamu yao ina guku outside. Sikia commotion yoyote uko kwa nyumba, umesikia commotion ni chui ama fisi, usiogope kutoka nje, sawa? Mulika na upige kelele pale, huyo mnyama atatoroka. Akisikia sauti ya binadamu umeongea, huyo mnyama atatoroka. Oriti arimi kwandikithia riboti icio wabici-ini cia KWS na gwa cibũ niguo mahote guteithĩrĩria uria mekurihwo hathara. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Mwangaza Shamata guku ni Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.